Muno nä ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania thä ndakwä ra tå gå korwo no memerekia må rä hä re wa ithaa rä rä na tå rå gamä nä kambuni ya Silver Seed Properties Limited na twina CEO wao gå thä wa studio etagwo Samuel Mbugua nä ngå må he kanya etambå rå kia makä na å ikorwo wä na kä å ria kana woni kuma kå rä kana å ngenda kå menya kana maå ndå maingä må no ngenda kå menya kuma kå rä o nä å ikaraga kå heaga namba ya thimå nä getha mwaranä rie nä kä rä a ngå kå he no namba yakwa ya SMS ya haha 22488 kana YouTube channel itå ya Inoro TV å njå rie kä å ria kä rä a hihi we å rona no wende kå rä rio haha mä tambo-inä no gä korwo hena kä å ria kä ngä gä ta kwenda kå igithia kana kä nä å kå he namba yake ya thimå nä getha mwaranä rie etagwo Sam Mbugua. Sam kå hana atä uri okuo? O wega. Good morning. Good morning. Karibu sana. Tweregaine o last year. Last year. No ndege kimwena mwina kama. Tusomanagia haho kiuma. Karibu sana. Asante. Wa Silver Seed ko hana atia? Wa Silver Seed Koru. Na no nyende kugeithia mwiroreri. Rocine ndamwira kwa Silver Seed Koru andu othe mari okuo wega no turaruta wira wa thogore na kumasariria uikaro. You're right. Yes. Riu ri Silver Seed ri ni kambuni ya kwendia migunda by the way mukoragwo ku ni nyenda kumenya mundu ofisi yao kure koragwo ofisi itu koragwo Thika nyumba twetaga Thika Bazaar na tukoragwo second floor Thika Bazaar ha Thika ha ugitonya Thika Herald Boiteria main ya gutonya Thika tukoraga buma gatito ugitonya taoni itu tigekoraga Herald Boite hau uthiurukaga ningio kahana tari kuma nyumba era-ini ya gatatu tuhitukaga Thika Motor Dealers ni arugamite hau next tore ko kana Sania High School no gwatonya wahora roundabout wahora roundabout ningio hana tari kuma ukatoroka na borithi ohora roundabout hana tari kuma Thika ringi ndidona toracoka na gatito nyumba hau twetaga Thika Bazaar nyumba marangi matune tukoragwo hau kana Pizza Inn floor ya kaigana kana floor ya keri floor ya keri ni ndu ahi mundu nginya ngenda gukimenya na orie kana ni mukoragwo kuo ri na mbere ya thimu angihura na ihenya oerwo kuma gwa Silver Seed niriko twe namba igire na rego cigweta ciere niguo ya mbere ni 0711 082 223 ndamecokera 0711 082 223 kana 0712 077 077 na no jakere ya 0712 077 077 niguo mwiroreri angihora na mbeyo ne gukorwo gitukinyira na tukorwo tukimucokeria kiuria kirio giothe angikorwo nakio ni wekaga muno ni guka muthenya wa umuthi muthenya muthi ni Friday mweri 14 ona andu niguo umuthi gwa andu maheo wa rufaji niki woka nakio umuthi de na indo kiundo kigima na ngwiciria uria mathaa maragithia tugithia tugicitugwetaga umuthi no nyende kwambirira na mugunda turendia na project ijero ngwiciria ndam introduce the last time twari na Kamau turamita Baraka 6 eku Baraka 6 haria handu hetagwo Matu ni unjira ngiandikaga ndigetha ndikarianirwo Baraka Phase 6 Phase 6 Baraka Phase 6 Matuha he handu twetaga woma Matu town he junction tukoraga gutonya Masinga tumetaga Masinga Kivandini bypass mugunda ucio hau Kivandini just about 700 meters from the tarmac mugunda ucio ni mugunda wa eka 10 na ntotu na gate kwe broti cia 50 by 100 broti icio trust introduce na bei jaga muno actually bei ira tradia nayo njoro gyo muthi tradia na bei ya ngiri magana matatu ma 8 ni ndiona niguo mugunda uyu mugunda niguo cio rawo no haha nawe ithe ndona uri muthaka ino ni bara icio na bara iria tutemete cia kuhe broti yo the access mugunda ucio broti motara kwenderia na ngiri magana matatu ma 8 that is for cash buyer and for the installment tukendia na mana ma 10 ayo ni mundu anjitie gwaka hau heka nyumba kia hau no ru tukigora mugunda kamoga nyumba yari yo hau no akiona kuri ona nyumba ingi cia kuu uguo neighbor meku na makete na riu na Matu town turakionio hau ikuwe Matu town ti haraihu asati haraihu less than 5 minutes ugokorwo gikinya mugunda no mothe nitugukorwo tukiheana na offer kana introductory offer mundu wothe ugukorwo akigura cash tukumwenderia na ngiri magana matatu ma 50 350 handu ha 380 ni ni goda kuria kai wacenjia thogora na ni urendagia 380 ni offer winayo ni offer twinayo ya introductory offer ya kuhingura project ithe ndo igwada gikorwo ndakwera ni project ijero ru mundu wothe gukorwo akigura na installment tukumwenderia na 350
handu ha 380 tugakuhe ofa ya ngiri cigana 30,030 mundu urariha cash ucio ni mundu urariha cash na mundu wothe urenda kuriha na installment ye tukumwenderia na 380 tareke nyite wega agondo ingukana 380 ri ukunengera mugunda ucio cash cash ndoka na 410 ri unyenderie na installment wadineria ninge ngiri 30 na gutineria ninge ngiri 30 wajira ri koguo ndoka na cash kunyenderia 350 na ndoka na installment kunyenderia 380 ni ndanyita wega muno mugunda niki kigituma ndiugure mugunda uyu kindu kia mbere ni accessibility from social amenities no igwa ndakorwo ndakwira kuma matu town ni ndagika 5 from the tarmac ni mita 600 mita 600 Njoroge gweciria ni handu ni haguthi maguru ni handu giki higari kinya ni handu giki higari ungikorwo na hinya ni giki higari kinya handu hau he maundu maria makawaida twambaga kurora maria mahuthu biu thitima na mai icio ni indo cieho mundu ucio ni twikite kindu gitagwo validation tukauta mabara na hindi turathie na mbere na fencing kumania na hau na turoraga niki gituthiururukiirie wa mbere kindu mundu acoka kurora ni kindu twitaga security ya area yo security ikuo tondu handu hau twena nginya police station kwena andu angi maraikara hena mathukuru na tucokaga tukaria uhoro wa kindu gitagwo no menya mundu ni akiroraga ungikiguthukirwo ni mwiri ungika ati twena matu level 4 iku gukire na thibitari inge cia andu kiumbe koguo ti kundu ungikorwo na wasiwasi atwathi wagura ni gukorwo na wasiwasi wa guruta cukuru ku cia ciana mundu angirwara kahoma nguguthuka thibitari ha kana wina guoya tuikarite kundu kuu ni gukorwo gikorererwo ati gutire na ki no gitiri tareke njuri hanini ona ugitwira gohoro ucio wa amenities matu ni yakura na ihenya muno ngucia hindi matu wathia ugakora no gatuka kamwe kana tutuka twiri ona migunda ukaga kumiona tondu no menya mugunda ungikorwo ti mwake kana hatire na kindu kirona ni development ndungiwona no ru ungithio kora ni hatheretio ni hekirwo karugiri ni thia ukona hena undu urathie na mbere na ni utwika curious kwenda kumenya niki girathie na mbere na ru ndona ta matu uikurukite go nginya kithioko area yothe uikuruke go nginya mwingi te guthie nyitanite Tone twanyitanirie Kiambu na Nairobi ne kunyitana tondu no guhe example ya handu twitaga Kithimani just before Kithimani ni junction ya Garissa Road ugicoka mwena wa Machakos we tondu ni njui ni ucerete ruti iyo mena ndimi muno kuma theka kuma haria mugunda-ini wakwa yuthi handu hau hari nduma muno thaisi hana atia ugikuruka guothe ni gwake same as kuma Kithimani ugikuruka matu that is the same case that happened kuma matu tondu mwana wako wakithio kwataru mothe kuma na gukuhinguragwo industrial park irahingurwo ha o wahitoka kivandini ututhiaga Kanyonyo handu etagwo Kanyonyo ndi hoi na barere ya guthie Embu gucoka Embu wahitoka tutigithiaga twakora bara ya guthie Kitui just before junction ya Kitui hena industrial park irahingurwo mwena uyu ya Kitui county nena muno nena muno riu ndigo ningidiko bra area yothe ninge etwike hane matu ninge hane tari matu inge hana matu na no kena thirikari itu ni acokete igagiturehera kambe ya jeshi hau tumetaga border patrol riu area ne area na andu mana kuru riu guothe na kwahingukire Kanyonyo biashara ikineneha na matuka makeneneha na matunda ni handu mundu angikara tondu tigo raruta wira thika ona ngana no ukeginya Nairobi ungima tene ni uguka itona ti haraihu gukira in fact ungikama thafu maku matu guka Nairobi ri ona tikuo Muranga ni ta Muranga na kana Naivasha kana ona mundu urathie kundu ta Sakana tondu nona bara ona Sakana to distance is the same na riu haha harakurehera kindu gitagwo affordability tugacoka tugakuhe time ya gukorwo atibi angikorwo na mbia icio ciothe ni tugukuhe kahinda ka mieri kumena nginya tandatu ya gukorwo gikatia ukiriha kia kiu giaku wajira ni mbeca cigana kia giki kia kiu turendia kawaida turendia 380 cash buyer tukamhe na 350 no modo installment ye kawaida fatie kugura na 410 tukamhe na 330 kwa mundu kugura muthe Barakas wajireto Baraka 6 ni aheo ni ko discount ya 30 ni ko discount ya 30 mundu agwikatia mundu akuhura namba itu 0711 082 223 kana mundu ena WhatsApp mundu diaspora no atumira namba ya 0712 077 077 no ngihoro na ya 077 ni gutonya koguo gutire namba utangitonyita na icio ciciere
Tajiratiri ndahura namba icio wahere mwamba what do you do to me mujikaga ati ndita customer rĩngĩ ona ndita koria mbere kuigua namba icio wahura namba ĩyo mwana ũcio ũngĩ oyagwo nĩ timu itũ harĩa twĩna timu nene ya gũkorwo ĩkĩamũkĩra thimũ icio mũndũ ũcio nĩ kũ-introduce na rĩtwa rĩake twambaga tũkoya thimũ tũkĩ-introduce na rĩtwa rĩa kambuni agacoka agakwĩra we no woya thimũ kuma kũ gwa kambuni ya Silverseed kumania na hau ndũgũkĩmwĩra kĩrĩa wona kana ũrĩa waigua na kĩũria kĩrĩa maybe itekũhota gũkorwo ngĩgũcokeria haha mũndũ ũcio nĩekũhota gũkorwo agĩcokia kĩũria kĩu haya nĩkĩ kĩngĩ nĩũkũnjĩrĩte to matu wĩna mũgũnda to matu wĩna kũndũ kũngĩ ndĩna kũndũ kũngĩ no twambe twarie ũhoro wa handũ twĩtaga Kithioko na rĩu nĩ mbere ya matu na hau mbere rĩu nĩ ũhĩtũke matu nĩ mbere ya matu hanini you're right kũndũ kũu nakuo kwĩna mĩgũnda mĩega mũno na kwanja ra support ũrĩmi na rĩera rĩega twĩna mũgũnda tũreta Amani Gardens phase 6 Amani Gardens phase 6 koguo nĩ mwendetie phase 1 nginya 5 phase 1 nginya 5 koguo nĩ kũndũ mĩgũnda nginya ĩragũrwo na ũngĩrora site ici ito ya mĩgũnda ũguo ndauga ithe tũtigakorwo twagweta Baraka Gardens phase 6 twagũra mwena wa matu tucoka tukagura Kithioko at the same time tondu he mundu ukwaga gukinya bei ino ya matu na bado ana wendi wa gwika atia koguo tukamhe another option ya gucompare na niyo Kithioko mugunda ucio tukendia 150 we Kithioko ucio we Kithioko na we mita 800 kuma we Kithioko handu hetagwo Kava-inĩ Kithioko ukwetoka Kithioko town ni kilomita 5 along Garissa Road 150,000 kumara mine neho ndirakwera ni mita 800 koguo nawe mũgũnda-inĩ ndũrona ngari ikĩhĩtũka barabara nĩkĩ mũgũnda ũcio wĩna kĩo nake wa mbere mũgũnda ũcio nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo bush clearing nĩ mũgũnda ũtaninĩte wiki igĩrĩ kuma twagũra nĩ hĩndĩ tũreka validation gũtema bara kũiriga hau nĩ handũ hena nĩ ibaingĩ by the way ũngĩthiĩ hau ona mũthuri mwene nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ hau tũgĩkĩra bacon ĩgatũthĩnjĩra gakũkũ koguo nĩ kũndũ gũikaragwo ona ndũramaka atĩ kana hena kĩ na hena shopping center haya kĩũria kĩngĩ koguo mũndũ ona no mũthiĩ rũciũ nĩguo ũratwara andũ site rũciũ ndĩratwara andũ site no mũgũnda ũyũ specifically tũkwaragia ũhoro waguo wa matu ũcio site visit nĩ every day koguo tarĩu mũndũ ũngĩthiĩ rũciũ ũmũtware nginya Kithioko nginya wa Kithioko tondũ no bara ĩmwe tuthiaga rĩu tuthiĩte mĩgũnda ĩyo yothe no rĩu tũgĩthiaga na ngari tofauti tondũ nona rĩmwe andũ nĩ megũkĩingĩha mwena ũyũ na mwena ũyũ rĩu naguo tũtika inconvenience andũ mathiaga na ngari tofauti haya koguo kũu nĩ kũndũ kũretwo Kithioko Kava-inĩ 150 namba yanyu ya thimũ na mũkoragwo ha ĩyo nĩ ĩkoragwo na bata mũno tondũ kwĩ mũndũ wendaga kũmenya mũkoragwo ha tondũ kwĩ mũndũ ugaga niĩ ona ndikwenda thimũ ngwenda gũthiĩ office ngore kana nĩ marĩ office tondũ kwĩ andũ ũrarikana hĩndĩ andũ matunyagwo na ka briefcase office ũgathiĩ ũgakora mũndũ agakwĩra andĩka office na rũciũ ũgĩkora hatirĩ mũndũ endaga gũkarora kana kona office ĩno nĩ ikaragwo kana nĩ kũndũ kũrutagĩrwo wĩra mũndũ ũngĩenda gũtũcerera wabici atekũhũra thimũ no nyende gũcokera office location twĩkũrĩa mwena wa Thika town nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar kana Pizza Inn second floor ũngĩoka kuo nĩ ũgũtũkora ona wambata stairs kana wambata na lift wacuka hena signage ĩronania wega harĩa wabici ĩrĩ yandĩkĩtwo Silverseed Properties mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra na thimũ namba nĩ 0711 082 223 kana mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp no twandĩkĩre message na 0712 077 077 no na namba ya 0712 077 077 no tũhũrĩra nayo tanjira atĩrĩrĩ tondũ nĩ wakamĩrwo tũtwarĩte kũrĩa Thika tondũ na wanjĩra wĩna indo kũrĩa Thika rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrendia mĩgũnda tondũ experience yaku ya mĩgũnda no mĩingĩ rĩ nĩkĩ ũrona andũ makĩenda andũ maramwĩra marenda kĩ Njoroge nĩ tumĩte era-inĩ ya rĩrĩ gũkorwo atĩ niĩ ndabatara mũgũnda atĩ nĩ mbia ciakwa cingĩtũma ngorwo ngĩbatara mũgũnda tondũ simply ndĩna mbia na no tumĩte era-inĩ ya gũkorwo atĩ ngĩenda kũgũra mũgũnda ndĩragũra mũgũnda tondũ wake tondũ ndirĩ na mũgũnda maũndũ mau nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda na tũrathiĩ tũkabĩcwo nĩ maũndũ meho social tũtangĩhota gũkorwo tũkĩmarĩrĩria atĩ ngoka ngakwĩra nĩkĩ gĩatũma ngũre handũ fulani no twakorwo probably yo kĩgũra no menya ndikio kwanyu ũrĩa mũikaraga no ũkorwo wainũka harĩa haku mũtumia waku na ciana cianyu kana siblings ciaku brothers na sisters matirĩ hota kũiguana andũ acio makira meka ithabu na marenda thayũ na matũũre maheanĩte itĩo na mũndũ ũyũ mekũhũra thimũ magoka makora nĩ mokire twathiĩ mwena wa matu moka nĩ ndamatwara Kithioko makora nĩ ndamatwara Sagana
na kuria kungi Niguo. koguo nĩ tumĩte kaũndũ-inĩ karĩa atĩ mbia nĩcio ciratũma ngorwo ngĩka atĩa Ngĩkũgũra mũgũnda. kana kwaga mũgũnda nĩkuo kũratũma ngorwo ngĩaga mũgũnda. Ugakora ona nĩ wekaga nĩ wandirikania atĩrĩ tarĩ ugakora atĩrĩ nĩ ndĩenda ona niĩ handũ hakwa handũ hatarĩ ha gwathĩrwo. Handũ hatarĩ ha gwathĩrwo. Ndĩrĩu tarĩ nĩ mũgũnda wa mũciĩ ugakora mũtheigĩte kana kwarĩ na mũgambo mũgũnda ũcio no nginya wakwo kana nyũmba cirorio na mwena mũna. Wĩra haku ndũĩrĩ ũkwĩyathĩra. Mwena waku nĩ ũkwĩyathĩra na nĩ hagĩaga freedom ona nyonaga tarĩu mambura-inĩ maya twĩrĩgĩte ma thigũkũ-inĩ nonaga ũngĩkorwo nĩ ikarĩte mũtekuonana na andũ anyue mwacemania nĩ hakoragwo na itĩo na gũkenanĩra kũingĩ gũkĩra mũkoretwo nĩ mũrora rũcinĩ mũkonana hau mũthenya tondũ nĩ hagĩaga kĩndũ gĩtagwo mbara wĩirano na tokorwo ũyũ ararora ũrĩa ũreka mũtirĩiganana nona rĩu andũ aingĩ nĩ mara prefer gũkorwo no akorwo specifically ona to mbara icio ona mũndũ nĩ akira akaigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda handũ tondũ mũthĩ ti Friday wauma wĩra gũkũ wĩra ũkona na family yaku mwena project ya ngũkũ mbũri na ng'ombe mũkona atĩrĩrĩ reke twĩke atĩa reke tũthiĩ mwena ũrĩa wa Kivandini tũkarore gwitũ project ĩkĩte atĩa ĩhana atĩa. Haya hena ũndũ ũngĩ ndona wakamwĩra tũthiĩte mwena wa Thĩka hĩndĩ ĩno mũrendia mĩgũnda rĩ taito nacio mũhandũraga atĩ ũhoro wa title deeds tondũ nĩ realizate atĩ koguo kĩndũ gĩa bata mũno kĩgiĩ ũhoro wa mũgũnda nĩ title. Ona ũngĩkorwo nĩ wendeirie na ndũhetwo title nĩ kuga process ya kũgũra ti ndĩku tondũ nginya nyita title ĩyo nĩguo tugaga nĩ tweka atĩa nĩ twarĩkia mwena witũ rĩu tũgatigĩra mũndũ ũcio ũngĩ kaũndũ kau kangĩ na tarĩu nĩ notĩte by the way ona no weka wega na kũnjũria kĩũria kĩu tarĩu kũrĩa wabici twenda title makĩria ma 2,000 ciake nĩkĩ ireka ofici kumia project ya mbere twekaga atĩ twamĩtaga Faraja Gardens ĩrĩa hau area ya Kivandini na ndĩarĩ nene nĩ ũgũkora project ta ĩyo kwenda taito ta 6 na no njĩre ne taito icio angĩkorwo mũndũ no akorwo kĩnyona kwenda taito nyingĩ angĩkorwo na receive message kuma kwa kambuni ya Silverseed atĩ taito nĩ nyumu no wega ũkĩoike atĩa ũkĩomĩgĩra nĩ ũgũrire mũgũnda uma na excitement ya ũkĩanjia kũgũra tarĩu tũkatangatha haha rũcio andũ othe makuma thutha mwathi nao twathiĩ nao site taito yakiuma ndakĩgĩre rĩu nĩ batiĩ amĩgĩra tondũ nayo angĩũra ningĩ rĩu tũkwanjia wĩra ũngĩ mũraihu wa gwĩka atĩa wa kũmĩcaria na no wega tarĩu thikũ ici nĩ tũcokete kuoya data nginya ya next of kin tondũ nĩ wathiĩ ũgakora nginya thimũ ya mũndũ nĩ yahorire na nĩ okire agĩka atĩa akĩgũra na nĩ okire akĩgũra rĩu ndũngĩmenya ũngĩmũruta nako no rute ito cikĩrĩ hau ũguo nĩ moete ikinya rĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ angorwo nĩ ta ndoka ndagũra rĩ mũkoya namba ya andũ akwa nĩgetha ndũrĩ na mũndũ ona ũtegũkania thiaga ũgeni hau nĩguo ũtegũkania thiaga ũgeni na ũgatuĩka atĩ ndahũra thimũ yaku ndĩratonya ndiremenya kũrĩa wathire na wĩna indo ciaku ciĩ hau wĩna indo ciaku ciĩ hau. Haya rĩu tũtware Thĩka twĩna mũgũnda mwena wa Thĩka handũ twĩtaga Sarama mũgũnda ũcio kilomita 5 kuma Garissa Road Thĩka harĩa Sarama karĩ harĩa wahĩtũka Landless na hau ũguo no twanyera Landless haha tũhetaga Parkjer hega supermarket yetagwo Parkjer no tũtonyere hau Salama ithĩ ti njĩra ya gũthiĩ Mũnyũ nĩ njĩra ya gũthiĩ Mũnyũ njĩra ithatũ no tonyere kwa Heri no tonyere haha thutha he mũndũ ũraigire nguo down hau ũguo Gatuanyaga no tonyere Gatuanyaga kwa Heri before Gatuanyaga watonyera Gatuanyaga nĩ gũthiĩ kũraihu kuna kũnene o tonyera kwa Heri no tonyera haha Parkjer na hau gatagatĩ-inĩ he handũ hega cĩra kangĩ karekerwo mahiga ndoni karekerwo mahiga ma ĩyo nĩ ya Parkjer nĩ ĩtagwo Parkjer na ndĩrona nĩ ĩranjirie gwĩkĩrwo rami hau kilomita 5 kuma hau twĩna mũgũnda tũrengangĩte 40 by 80 na mũgũnda ũcio tũrawendia 700,000 na 40 by 80 na no wega kuga mũgũnda ũcio rĩu tũtigĩtie ciaya igĩrĩ tikĩrĩ nini cionoko igũthera no rĩu igĩrĩ tũtigĩtie ciaya igĩrĩ no wega gũcigweta tondũ ũcio tũrawĩta Olive Gardens phase 5 tũtigĩtie ciaya igĩrĩ na gũkũ ndĩrona tarĩ rĩrĩ gũkũ nyona tarĩ purely settlement kana commercial no gũtirĩ restriction gũtirĩ restriction tondũ atĩ ndũngĩaka nyũmba ya ngoroba ya residential kana ndũngĩaka kũu gũtirĩ restrictions na mũgũnda ũcio twĩ neighbor ya cukuru ya Wakathoreki na cukuru ũcio ũrĩ ona kanitha koguo nĩ kũndũ kwega maĩ me hau site-inĩ hena thitima cia hau ũguo maũndũ mau mothe
na nä må gå nda tä ri kå kå hana atä baithe ndaiguaga mwena å cio he handå maä mageragä ra ngå cio kå rä a maä makoragwo ti kå rä a kwarahaga ti mwena å rä a warahaga aca kå gå tiarahaga ona ta rä u ithe gå tikoretwo gå kiura ira nä tå rathire site visit kä ndå tha 8 na nä kå ndå kwega ndå ngä kwama onaha nä nä njä ra ä rä a njega kagå rä nä ihinda rä rä a rä kå gå ra må gå nda nä tondå nä kå raura ndå gagä thiä å kore wagå rire iria ndagathiä å kore wagå rire iria kå ona gambuti ndå ngä tonya nacio namba cia thimå 0711 0711 yes. okay 082 223 niguo kana 0712 077 077 namba icio ngä tå hå rä ra nä gå korwo å gä cokerio kä rio gä othe na he kaå ndå kangä njokaga kå ririkania mwäroreri ndagetigä rä ra kå raihu as much as nä tå ragweta mbei icio ciothe å raigua tå kä gweta na kä ndå gä tagwo deposit tå tikoragwo na restriction na ona ngä korwo no tå cetete deposit tå kåuga atä tarä må gå å cio wa 7,000 for example nä 350 nä njä raga mwä roreri we oke na kä rä a nakio tå ikare thä nä tå thondekaga kä ndå twä taga tailor-made payment plan oka njä kanjä ra ndingĩona 300 thaa ici no nyone igana thutha wa wiki igĩrĩ kamå bango keho tũgathiĩ tũbanganĩte tarĩu andũ a biacara monaga mbia na matĩna andũ ngĩhota gũ predict atĩ mũico wa mweri ndũngĩhota kũ predict ona tarĩu he mũthuri twĩrĩgĩte gũcemania nake ũthiaga na nduthi aumĩte Juja agĩũka akenjera we kĩrĩa aigĩte nĩ ngiri ta igana nĩguo kumania hau ndĩmwĩtĩkĩrie anyite mũgũnda o ũyũ tũraria ũhoro waguo ũyũ Olive Gardens ndoka ndamwĩtĩkĩria no menya rĩu we na gathirĩ nĩ iguaga ũgĩtindĩkwo nĩ atigagĩra no wega njuge mũndũ ũcio twĩ mweri wa kerĩ na akinyĩtie 500 kũrĩ na tũheanaga mĩeri 6 no na mũndũ ũcio nĩ ekũhota gũtobara thabarĩ ĩyo nĩguo ta tũcokie kũrĩa Amani kũrĩa Kithioko mũgũnda ũrĩa wa Amani tũrawĩta Amani Gardens Phase 6 we handũ hetagwo Kithioko Kavaini reke ndĩrorere onani mũgũnda ũcio wĩ mita 800 kuma rami na tũrawendia 150 iyo nĩyo junction rĩu ĩrĩa ũkũnjĩraga nĩ ndamĩona junction ũgatonya ũguo rĩu ũgatonya ũguo haya tũrawendia 150 mũgũnda ũcio wĩ mita 800 na tũrengangĩte cia 50 by 100 na twĩtagia deposit ya 70 no hau no ho ndacokorwo ndauga mũndũ ndagekia atĩa ndagetigĩrĩra ũcio nĩ mũkawa ndona hau mũnene kana nĩkĩ kĩ ndona hau ngwĩciria nĩ yakorwo yahĩtũka ĩyo no gũkũ rĩu bara nĩyo ĩyo mũgũnda ũcio ndĩrauga deposit tũretia 70 no o ũguo tuga mũndũ ndagetigĩrĩra kũraihu agoka tũgaikara thĩ tũkaria na no wega ngũririkania na ngũriganĩirwo nĩ kũgweta kaũndũ kau rũciũ twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit mega site visit nĩ harĩa tũgeragia gwĩka mobilization tũgatwara andũ aingĩ na tũgakorwo na mega site visit ya kũndũ gũretwo Baraka Phase 6 na Amani Gardens Phase 6 koguo rũciũ tũgakorwo mwena wa Matu no tikuga site icio ingĩ tũtingĩaga gwĩka atĩa gũtwara mũndũ haya rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ tũcoke Matu rĩngĩ tondũ kũu tuma nĩ Kithioko tũcoke naguo Matu Matu anjĩra nakuo mwĩna mega site visit naguo rũciũ mũgatwara andũ aingĩ mũno andũ othe magoka nĩ mũkahota kũmatwara andũ othe magoka arĩa othe makahota gũka means of transport ĩho na no wega ndirikanie mwĩroreri tũtirĩhagia gũthiĩ site site ĩkoragwo ĩ free na maita maingĩ tũthiaga Wednesday na Saturday no njokere njuge mũgũnda ũyũ wa Baraka Gardens Phase 6 ũyũ wa Matu ũcio wa Matu site visit nĩ every day we waonekana no menya kwĩ mũndũ tangĩonekana Wednesday na no onekane Monday na tũtirarora mathaa we ihinda rĩrĩa woka nĩrĩo gũtwarwo mũgũnda inyuĩ mwĩta Silver Seeds nĩkĩ mwĩtĩkĩtie nakĩo he kĩndũ kĩrĩa twĩtĩkĩtie nakĩo mũno nĩ customer service tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno ona ingĩũka haha onyamũkĩra to tarĩ mũkenu no menya ona mood naguo nĩ thiaga gwacenjetie rĩu nĩ twerahagĩra kĩndũ gĩtagwo customer service delivery gitũ nĩ ĩkoragwo ĩ timely ona gũtuĩka hĩndĩ nĩ tũthiaga maũndũ makahĩngĩcĩka hanini no tugaga kwĩ factors ci contributaga maybe itaitũ gũcererwo na factor icio tugaga nĩ kwĩ internal na external maybe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkarĩrĩria icio no harĩa gwatuĩka tũtinahota kũmeet deadlines itũ he kĩndũ twĩtaga communication Njoroge tondũ no waka no wanjĩkĩrĩra ngiri ciaku 300 wa mbuku kĩa kũrĩa Baraka Gardens Phase 6 nĩ gũkũhũrĩra ngwĩre atĩrĩrĩ teitha yaku ndakwĩrĩire tuge mweri 14 na nĩ ũmũthĩ
he handu maundu maria kiri atia marahithanire no nä tå gå korwo tå kä update na ngakwä ra twarie muthenya fulani kaundu kau nä kanina gakä ndå twätaga anxiety kanina anxiety we ndå gå korwo kä rigwo andå aya manjä ria mweri 14 matiroya yani mwe honest tondå tondå na rä mwe no å korwo nä ti mwena wanyu nä mwena wa thirikari ä ngä taitå yacererwo kuma exactly haya kä ria kä ngä nä å gå njä te å horo wa maå ndå marä a socio kanjä ra nä warora kona rä u andå nä maroka makä gå raga atumia thikå ici anga nä maragå ra mä gå nda onao må no atumia nä mebangaga nä kä kå rathiä athuri yo responsibility makä rä ona nyingä na ndigå kiuga atumia ti atä matirä no atumia nä mahotaga kwä hithä na athuri ndikio kana nä gå shy off tå tirä twahota gå crack nä kä kä happenaga between må thuri kå igithia na må tumia no reke ngwä re å må thå rå cio wabici tondå twä na mega site visit ingä tonyanywo nä atumia ona nä rä ngä naga tondå nä ngoragwo ngä menya atumia nä agåri nä guo ndä reåria atä rä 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 kä athuri ndå kä arahå rä athuri tondå nayo kä rä må thuri nä kä athuri na nä guo må ndå akiugaga wega wä na rä rä wä na kanyamå gaku handå atä tarä gwagetwo maturä å kamenya nä å rä handå waigua kana nä harä kanyamå gaku no menya atumia nä mehithagä ra må no thiaga njiguaga angä makiugania kä rä a ndatigä rwo nä kä o nyanyoraga ngahitha rä u arathuri tå batiä twarahoke na ngwä tå gå korwo na session ya gå korwo tå kä arä thuri tå kä enderia andå othe no tå gakorwo tå gä tagetia thuri kuma hä ndä ä yo no tå korwo tå kä banga kaå ndå ta kau another question andå a diaspora må ndirana atä a andå a diaspora ikoragwo ä dynamic nä å thiaga å gakora he må ndå nä arakenio nä må gå nda no ndangä hota gwä tä kia må ndå wa gwä ka atä a wa kå mwenderia kana må ndå wa gå tå ma atä niä nä njoroge ndakwä ra thiä å ndorere kana må gå nda å cio nä mwega tondå maita maingä matå ma mbia no menya ona ũcio atũmwo amwe nĩ makoragwo na guoko kũraihu mbia cikega gwĩka atĩa cigakinya nĩguo rĩu ona mũndũ igana cia mũrũ wa maitũ kana cia mwarĩ wa maitũ na ndarĩ agũti kũndũ na thĩna wĩ haha mbere yakwa rĩu kwĩ matwĩtĩkagia tondũ ta rĩu ũguo njokaga gũkũ he mũndũ ũkoragwo akĩbuata wakinya handũ okona nĩ agĩa confidence agatwarĩria maita maingĩ ona nĩ twĩkaga site visit virtual na andũ aitũ a digital mũndũ ũcio akonio thabarĩ ya kuma wabici nginya mũgũnda-inĩ akonio documents agakorwo agĩthura kĩea gĩake o virtually na ageka payment direct kwĩ akaunti-inĩ yake ya kambuni kũngĩgakinya ihinda documents ciake nĩ ciauma nĩ hakoragwo na option igĩrĩ angĩkorwo mũndũ ũcio UK kana kũrĩa kũngĩarĩ kana diaspora yothe nĩ optaga kuuga atĩrĩrĩ nĩ ngũkorwo ngĩinũka December taita yakwa meiga wabici nginya ngĩaka atĩa ngoka mũkĩndwara mũgũnda nĩ ngamĩoya kaũndũ kau nĩ gekĩkĩte maita maingĩ na no he angĩ maugaga atĩrĩrĩ ngoka thutha wa mĩaka ĩtatũ no ũcipĩre taito yakwa nginya UK gwĩ kambuni nyingĩ mũno cia shipping twandĩkaga address ciake na tũkamũcipĩra ona nĩ ingĩ magakena na agakũhũrĩra thimũ amenyitĩte na ũkamĩona ndĩrenda tũrĩkie na matu rĩngĩ matu wanjĩra mũgũnda ũyũ mũrawĩta atĩa tũrawĩta Baraka Gardens phase 6 na ndogo mũthĩ twĩ na offer cash payment twamĩruta 380 twamĩrehe 350 na installment nayo tũramĩheanĩra mĩeri 6 twamĩruta 410 twamĩrehe 330 na nĩguo mũgũnda wa 50 by 100 na nĩguo mũgũnda ũcio tũrengagĩte cia 50 by 100 na size ya mũgũnda nĩ eka 10 wĩ wothe na ũyũ wanjĩra wĩna offer mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ wĩna offer na rũciũ twĩna mega site visit mũndũ wothe ũngĩenda kũbuku no ndĩmũhe namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077 na site visit ijokera njuge nĩ free na twarucio mũgathia ciana by the way twendaga andũ makorwo makinyĩte latest by 2:30 tũkuma wabici 3:00 ndũgĩtũririkania wabici yeha wabici ye handũ twĩtaga wabici kũrĩa mwena wa Thika nyũmba twĩtaga Thika Bazaar second floor ũngĩkinya hau wambata second floor either na lift kana na stairs nĩ kuona signage yandĩkĩtwo wega Silverseed Properties egũkũrehe nginya mũrango-inĩ he kĩndũ ngĩenda kuongerera mathaa maitũ nĩ mathira no ngũhe second 30 cia kuongerera kaũndũ hiũ ngĩkorwo igua tatwariganĩrwo niĩ no kwĩra mwĩroreri gũtirĩ ciringi nini ona yo ũrauga atĩ ndũngĩhota gũka kũbuku kĩea kĩu tugaga thabarĩ ndayanjagio na kĩ na ikinya rĩmwe wehũra namba itũ nĩyo ngũcokera 0711 082
223 kana 0712 077 077 kumania na hunto gũkorwo tũgĩtirithania. Thank you muno mũndũ gwĩtwo Sam Mbugua kuma kũrĩa gwa kambuni ya Silver Seeds Properties. No ona nĩ ũndũ wa gĩtĩkĩra nginya kũigithia na Inooro TV na tũkamũhoera wendia mwega no na nyumũthereme na tũthereme na mũndũ othe agĩire kĩndũ tũkũrania. Noguo nĩguo ngakĩonaga kwagĩrĩire. Ni ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wathiĩ kũu Bazaar, Thika Bazaar House rĩ wajira ni floor ĩrĩkũ? Ya kerĩ. Floor ya kerĩ rĩ. Andũ othe mutaga nao wĩra gwa Silver Seed ũmageithie othe. Ũgeithie everyone. Nego mageithia ona no tũrega TV hau afici. Gũguo na nĩ marerorera. Ngeithi ciaku gweciria nĩ ciakinya. Geithĩkai na nĩ ndĩũka gũcera rĩmwe mwena ũcio wa Thika. Ndonye kũguo nyonera gũkũ. Tũcerere. Tumana mũndũ gwĩtwo Samuel Mbugua, CEO wa kambuni ya Silver Seed Properties Limited. Tũkwaragia ũhoro wa wendia wa mĩgũnda wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ agĩkũhe namba ya thimũ nĩgetha mũkĩaranĩrie. Thaa ici ndĩrenda within 30 seconds gũkorwo njenjetie nguo nigetha nyingire kiharo gitagwo Inooro Rushini Stadium. Tuko tugĩkũrehera mbĩtĩka cia iharo-inĩ kana mbĩtĩka iharo-inĩ tabarĩra ya mathako na tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Jacob Ishia nĩ wa kuma kũrĩa Radio Citizen na tucoke tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo mũgũre wa Karuiro tũmĩtaga Super Lady tondũ Jacob Ishia arũgamĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Festus Lango ũrĩa wĩ karũtho kanini na tũgathiĩ na mbere na kũmwanĩrĩria mahinda mega hĩndĩ ĩno arĩ rũtha. Nĩ tũgũcokereria thutha kĩrĩa gatarĩ kũraya na tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Good morning.